Endwa erĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩmerũhĩtie mĩhĩtwa yao ya kĩhiko ona thengia wa ũrũrũ wa mũrimũ wa Covid-19 gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka mĩtaratara yothe ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrathingatirwo hĩndĩ ya igongona rĩu. Endwa aya maikaranĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 50 makiuga gũkiranĩrĩria, kũiguithania hamwe na kwĩhokana nĩcio ikoretwo ikĩmateithia gũtwarithia mũtũrĩre na mbere ihinda-inĩ rĩu rĩothe. Twekire ũhiki wetu tarĩki 10 mweri wa April 1971 kũrĩa Nyangwa, kanitharĩ wa Nyangwa. Bamĩrĩ ĩno yugĩte ona thengia wa gũkorwo makĩgerera mathĩna maingĩ nĩ mageragia kũmethema kuona ũcio noguo ũndũ wa bata ũrĩa ũngĩrũgamia kĩhiko. Ithuĩ twarakarania twaũkagĩra tũkera twatenie kũndũ kũrĩa tũkapitia mĩkakura koguo tũtigũtigana tũkĩambia sabarĩ tũgĩkagwa tũgĩgaũkĩra nginya hau tũkinyĩte. Andũ ethĩ mbara ti nene na nĩ nene tondũ arĩa matũraga kũrĩa kwĩ riũa mũno ithuĩ gũtitũire kuo, arĩa matũraga kũrĩa kwĩ heho mũno to kuo marĩ, koguo kũu gwaku gũkariĩ handũ hangĩ kĩro gĩtiga gũthiĩ ũkĩaria mĩgĩro yaku. Matarĩte ihiko hamwe na bamĩrĩ kũgeragia gũkiranĩrĩria na kũnyitanĩrĩra rĩrĩa mathĩna mehĩrĩria ithenya-inĩ rĩa gũikanĩria mĩario na mbara itarĩ na kĩguni amu mũciĩ no ũhote kwĩhanda ona kũrĩ na mathĩna. Ũcio wamwarĩria ndeto icio ciothe amwĩra nĩ mbega na icio itũtũragia hau ĩngĩ nĩko ngwenda kũmwĩra. Thiĩ mũciĩ ũkĩra ndwĩ kĩndũ ĩrĩa ya gũthiĩ ũkiuga acoke mũciĩ nĩ ũndũ hatirĩ kĩndũ we nĩ wagũra gũcaria kĩndũ na mũcarie na mũgwatanĩre na nĩ mũkũgĩa nakwa gũtirĩ ciugo icio mũngĩ ciakiria tũgete ũhoro na gĩtũra tũmenyere gũcambania na gĩtũra tũmenyere kũmenana ona twamena tũcokanagĩrĩre tondũ mũciĩ nĩ wetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.